Kocha wa nyarari cia timu ya bũrũri ya mũbira wa GONYA Felix Oro rĩu nĩ arekereirie marĩtwa ma athaki 18 na arĩa mekũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwĩkĩrana hinya cia Afrika mũthia wa kiumia gĩkĩ kũrĩa Tunisia. Thutha wa mbĩtĩka ici cia Tunisia, rĩu nyarari ici nĩ itanyĩtwo gũthiĩ Los Angeles na kũrĩa magakorwo magĩtiriha mehariria mao mbere ya mbĩtĩka cia Tokyo Olympics. Hamwe na athaki arĩa marekereirio nĩ Philadelphia Orlando, Sheila Chajira, Christabel Lindo, oro ũndũ ũmwe na mũthaki Grace Othiambo na ũrĩa ũracokereirie kuma thukuru-inĩ kũrĩa Felix Oro augĩte nĩ egũkorwo agĩteithĩrĩria timu ĩno yake. Nayo timu ya rĩmwe ya Shujaa marĩ o kambĩ-inĩ na kũrĩa kocha mũnene Innocent Timu augĩte meharĩria rĩu nĩ manyitĩte thing'a. The camp has been very good so far. The boys are really raising their hands in regards to selection for the team that will participate in the Stellenbosch solidarity camp, and we are quite happy with the players so far. Simiyu augĩte njamba ciake rĩu citigomĩirwo nĩ nguraro na kũrĩa augĩte mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩguo agacagũra athaki. We've been lucky not to have any injuries so far. The boys are really pushing themselves. We have just more Rugby Eagles, which we are monitoring, from Daniel Tabu, Timu. But the others are fresh and fit to play. We have another game because we've been doing games every Saturday. So we have another game this Saturday, which we will use to select a team for Stellenbosch. Thegio wa moritũ ma COVID-19, timu ĩno rĩu nĩ harĩirie wega nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Tokyo na iria cirahanĩkĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.